O niguo kurokire guko mucii munene wa Nairobi, maabitha borithi makihura miriungo kona ciothe cia Nairobi mari cemba kung'ethanira na andu kana ikundi o ciothe ciuma na itanya ria kururungana gukuna wahuri biacara magiikara na wagagu magitigira guthukangĩrio indo ciao kumana na mururungano uria uretĩtio wa gutetia thogora wa iguru wa maguta. Mugaru na thikũ ici ingĩ, muhatikano wa andu hamwe na ngari uria ukoragwo guku Nairobi nduma kuo kuona namba nene ya andu matinekinya taũni-inĩ mihang'o-inĩ yao ya oro muthenya, guku nao ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na andu kĩũmbe makirugamia ngari ciao magitigira gutharĩkĩrwo. Biacara ĩthĩ biũ, no nginya taũni gũtirĩ na andu metigĩrire gũka biũ. Amwe a ahũri biacara aria twaranĩirie nao maugĩte biacara nĩ thararire na gĩkĩro kĩnene, makimenereria atongoria aria maretĩtie mũrũrũngano ũyũ, makiuga muoroto wao nĩ kwĩguna o ene na kũhang'ĩra nda ciao, no ti gũtetera Wanjikũ kumana na kuongerereka kwa gharama ya mũtũrĩre. Kuandamana tu ni for political motives, si mambo ya mafuta at the end of the day. Na hii maandamano ikikuwa tunaonanga hakuna maandamano most of the time inakuaga ya kusaidia mwananchi. It's all about distraction. The same politicians who are telling us today fuel imepanda juu ni the same guys wenye walitoa tax kutoka 8% mpaka 16%. Si kiongozi wa DCP Mirigiji is the one who said G2G is the way to go. So right now is the one telling us G2G ni faida ya Ruto. So I mean, where are we? Amwe nao ni manyitĩte mbaru mũrũrũngano ũyũ, makiuga ĩno noyo njĩra ya kũhinyĩrĩria thirikari mathikĩrĩrie na kũgũithia gharama ya mũtũrĩre. Maandamano marĩa tũngĩrehe ni taxes. William Ruto as a president anyihie taxes. If William Ruto harĩa ũratũigwo no ko wĩitare ona wathi gũkomba kana wathi kĩrĩa, hear us, unyihie taxes ya maguta ni makinye igana nigetha tuhote ku manage. Serikali ni kama haijali mwananchi wa kawaida, sababu kuna ile matatizo za ingine unapata unadhulumiwa hata na court council. Maabitha ugitiri nao mauma cemba kugitira biacara cia andu hamwe na kung'ethanira na ngahiha oro yothe ĩngĩyumĩririe hindi ya mũrũrũngano. Wakati wa maandamano ambao tulikuwa nayo na tunataka kukashifu mambo ya maandamano, wala naitisha maandamano kesho sijui Juni na kadhalika, tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na takwimu za KRA. Sasa hiyo itasaidia Wakenya na haitapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi. Akiaria hindi ya kuhura mũriũngo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, munene wa borithi kaunti-inĩ no Isa Mohamud niugĩte ekwĩrwo 11 aria marerĩkana gũkorwo arĩa atongoria gĩkundi kĩa mũrũrũngano mũciĩ-inĩ munene wa Nairobi nĩ maikirio ngono magĩtanywo gũgakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, gũkũ akiuga ũgitĩri ũrĩ cemba na gũtiuma na gĩthagathago oro gĩothe. Tumetembea mguu kutoka Luthuli mpaka hapa. Tumetembea Accra Road, tumetembea Moi Avenue, tuko hapa Kimathi. Tuko sawa. All is well. Beleni tumeshika watu 11 na we'll charge them tomorrow before court. Those are the ringleaders ambao walikuwa na arrange maandamano. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ugĩte bũrũri ndũnagũmĩrwo nĩ ngahiha kana gĩthagathago oro gĩothe. Our focus is to ensure that law and order is observed, even as people exercise their constitutional rights across the country. So far the country is calm. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.